Betty ciringi 1000 thank you. Sara Karanja turathi tuthiete muno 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 ndirenda kumuthumbura ona hanini ciringi 500 o mukiririkanaga Rebecca wa Gĩkomba nũ na ũrĩa arutaga. Haya twaingĩra namba-inĩ ya thimũ, namba nĩ mwandĩkĩirwo haha Cikũkei, namba nĩ mwandĩkĩirwo haha, na tondũ kwena ngurubu mũndũ ndakanengere message ĩrĩa rĩingĩrĩ nayo ngurubu ĩ sawa Ngai kaba ũruta no korwo nĩ igana rĩrĩ rĩmwe no korwo ndũkũruta ũmũthĩ uge nĩ ndĩraingĩtie ndi no ndũkandehere message ĩyo ndangathe haha ũndũ ũcio nĩ ũkorwo wĩ mũru mũno. Ũyũ etagwo Milka Jenga, hingũrĩra rĩngĩ na Milka Jenga ena igongona mweri 28 wa kana na rĩgakorwo gũkũ Blue Springs na nĩ akuongerera ciringi 500. Asante sana. No ũcio wakũnengereria mbia hau ũka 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 ũndehere nĩkĩo twĩ haha tũgwĩtaga ũ? Ah, Njeru wa Karanja mwathani akũrathime mũno ciringi 2000. Asante sana. Onake etagwo Tabi kuma kũrĩa gwa Gĩthame gwa Gĩthima igua kuma kũrĩa gwa Gĩthima TV na aya nĩwathamire Gĩthima rĩu ningĩ wĩ JCM kuma kũrĩa kwa JCM TV sorry ndatigĩte Gĩthima na nĩ arehe ciringi 2000. Thank you mũno Tabi Bidan, asante sana. Ũcio etagwo Lecho N ciringi 1000. Asante. Ũcio nake etagwo Liz B atũire kũrĩa kwa Nice TV rĩu gĩtoko gĩake nĩ gĩgũtarĩria tondũ tũtirĩgĩte kũmuona gĩcicio-inĩ ciringi 2000. Asanti. Mũkareka ngarora nginya tha na balance nĩgetha ngamenya ũrĩa maũndũ marathiĩ kana nĩtwahenirio. Ũcio nake etagwo Eliza wa Narumoro. Wow. Na Eliza wa Narumoro Rebecca wa Gĩkomba nĩ akũrehera ciringi 5000 na mũkaringana karũĩ kega gũkagĩra at least gũkonekana nĩ kũrathiĩ wega. Haya, rora haha Rebecca, thimũ yake Tijijo nĩ yahora na nĩ mũgeni na arenda gũikĩria 10,000. Thiĩ harĩa he Edu ũkanathitũrwo na banki ĩyo ona ngwendaga kuga thitũrwo nĩ Edu ta menya ciringi 10,000 nĩ nyingĩ kana ngũ ciĩkĩte atĩ oro ũguo. Hũrĩra ikĩ Tijijo rũhĩ rwega o gagũthitũra tu o gagũthitũra ũke nĩgetha hagĩrĩre. Ũmenye my sister nĩ agwĩtirie rwĩmbo ũmenye harĩa ũrĩka thĩ. Ĩni etagwo Blessed Glaze ciringi 500. Asante sana. Ũyũ nake etagwo Cikũkei na mweri 31 mweri-inĩ wa ĩtatũ ena igongona gũkũ Blue Springs na ndĩreciria nĩ horo-inĩ ĩno ithuĩ tiguo akĩlaunch rwĩmbo rwake rwerũ kendore thaa thaa cina bata mũno ciringi 1500. Nĩ ndĩrarora kana thimũ nĩ ya mũndũ nĩ mũcokete gũcenjania thimũ ũguo rĩu ndĩracoka thutha ngarora kana mbica nĩ yaku. Ũyũ etagwo Anastasia kana Kĩmonda na Anastasia mũrona haha nĩnĩte rwĩmbo rwega nena igongona kũrĩa Loisambo harĩa Jewel na nĩ mweri 28 wena na nĩ aheana ciringi 1000. Asante sana. Ona katagwo Esther Wangari kuma o kũrĩa Nyandarua no agĩikaraga kĩa Mũmbi ciringi 1500 na nĩ mũini tũtĩĩte na tũgatambũra na nĩ mwerũ no ndiiga mwerũ ini-inĩ mwerũ mwĩrĩ mũhũrĩre irũĩ rwega. Oh. Oi, kana gaitũ mama ako wapi? Ako pale. Tarora makana gaitũ haha. Uangalia pale watu wote wakuone. Hebu enda uambie Karango umetoa 500. Si unajua anakupenda? Enda umwambie umetoa 500 na usalimie Mama Rebecca. Hũrĩra ikana kau rũhĩ rwega nĩkaheana 500. Ona katagwo Esther Samuria na mweri 7 wena ena igongona gũkũ Blue Springs na nĩ aheana 500. Asante. Oh, sasa ndaciona. Ona katagwo Joy Ann ciringi 1000. Asante sana. Kawena igongona. Oh. Aya, mũndũ wa Ngai. Mũndũ tũramugage nyeki-inĩ. Ũyũ nyeki-inĩ. Hũrĩrai hũrĩrai Zebedi Obedi rũhĩ rwega na Zebedi tahingũra nyamũ ĩyo kawarakara o ngona koritũhĩirwo mwanake ũyũ reke ndĩmwĩre nĩ mwanake tũtĩĩte mũno thaa ici nĩ mwanake mũthuri no ndaratangatha nĩ macaria bado ithe tiguo tondũ ũyũ ũrĩa kũrĩcoka gũthiĩ Ngai nĩ athanaga mũthuri ũyũ reke ndĩmwĩre ena igongona inene mũno gũkũ Blue Springs na tũnyitĩrĩre mwanake ũyũ mũno na Karangũ nĩ agũtĩtĩrithia ndeto icio ye tũgakorwo tu mweri 7 mweri 31 ũyũ mũico wa mweri ũyũ o gũkũ Blue Springs we nĩ tũkũrũgama nawe mũno gũkũ nginya nĩ ũkũruta ageni ta 50 ta rĩu thaa ici aruta 5 no korwo tũrarũgamĩte nake mbere ĩyo akĩruta 10,000 kana ndahenania 20,000 yes ni onake atagwo Lecho na Lecho nĩ mũrata mũnene mũno wa Rebecca ciringi 3,000 mũtikĩhũrĩre aini aitũ rũhĩ rwega rũhĩ rwega rũhĩ rwega. Haya kairĩtu gaitũ rĩ getagwo Lois ĩno namba haha kuma kũrĩa gwa Kameme TV na kairĩtu gaka gaitũ nĩ kairĩtu kega mũno rĩu karenda kũheana mbia cigana rĩu ningĩ 20 ngiri 20 waruta kũ mwana itũ no gĩtũme tuone o ũkugĩte ĩmwe o nĩ ngũmakĩte na Lois nĩ aheana ciringi 1,000 gũkũ kwa Rebecca hũrĩrai kairĩtu gaitũ rũhĩ rwega ũkwenda nyambe njĩte ikundi kana njĩte atungatĩri ikundi haya ngwendaga kuga atĩrĩrĩ nona ikundi iria ciothe wagĩkomba e thĩinĩ wacio ikundi icio ciothe arũgamĩrĩri a ikundi icio ta nĩ marũgame ĩkana atĩa arũgamĩrĩri a ikundi icio mũndũ nĩ aroraga ũrĩa kũhana nĩ ũndũ wa mahinda wamenya wĩ mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi nĩwe chairlady kana nĩwe chairperson mũkarũgama kaba mũke mũkanjĩra gitũ gĩtagwo na gitũ gĩtagwo na nĩ ũkwambĩte kuma ndikũira mũthuri ũcio etagwo Solomon Galoia na nĩ mũini na nĩ arehe ciringi 1,000 ikundi icio ciothe ũkai haha atongoria acio menye ũrĩa gwĩka atĩ atongoria a ikundi rũgamai haha mũrĩ othe hamwe atongoria nĩgetha ngahota gwĩka na ũrĩa ndĩrenda gwĩciria tondũ hakiri ciakwa he ũndũ iranjĩra gwĩka wamenya mwĩ gĩkundi mũkoragwo na Rebecca na thĩinĩ wa gĩkundi kĩu wĩ mũtongoria kana hihi he gĩkundi we atongoragia no kwa ihinda rĩrĩ nĩ wĩhokeirwo nĩ ũndũ tondũ nĩwe wĩna igongona rũgama kwenda o kĩrĩa mũndũ ekwenda thank you thank you tũkũgera njĩra ĩyo rehe na ũkanjĩra rĩtwa rĩu ta rĩu Lucy nĩokĩra ciringi 500 asanti sana one ũguo na mũkehĩkahĩka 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 no inyuĩ njetereire ĩyo ya Ngai thimũ tondũ gwĩta gĩkundi kĩngĩ ndarĩkania na inyuĩ nĩgetha hagĩrĩre haya ũka Mrs. ũka mama gĩkundi kĩrĩa kĩĩtaga Mabawak ĩtiguo gĩkundi kĩa Mabawak ũkai haha nĩ mũretwo nĩ chairlady wanyu ũguo nĩguo he gũthiĩ arĩa nĩ mekũrehe Blessed nĩ mekũrehe nĩ ngũmeta o rĩu nĩ ngũmeta o rĩu ndĩrenda kũgeria kuokoa na kweheria jam Mabawak nĩ igana chairlady andũ aku othe me haha nĩ ũramona nĩ aya tu asanti ici nĩ 40 ona tithani haya tarorai haha Karangũ wĩkũ aya nĩ gĩbundi kĩa Mabawak ciringi 40,000 mahũrĩre irũhi rwega amba ũrũgame hau tweterere tũigue tondũ ona ingĩ haya macoka mongerere ningĩ ingĩ 40 cikinyĩte 80 mahũrĩre irũhi rwega Nake ũyũ aikĩrĩria 1000, mũhũrĩre irũhĩ rwega. Nake mamũikĩrĩria 1000, mũhũrĩre irũhĩ rwega. Ũkwenda kuongerera cigana? Ah, kũu nĩkuo kũroria nĩguo marauga. Haya, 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 haya. One ũguo, ta rĩu ũguo Blessed nĩguo ngũmwĩraga mũbatiĩ gwĩka. Nĩwona ũguo ũcio waikĩrĩria, ũguo nĩguo ngugaga. Aha, no thĩinĩ wanyu ũngĩnoga na ihenya. Ũka. Gĩkundi gĩaku kĩĩtaga atĩa? Eh, Vision. Vision mwena kũ? Vision nĩ andũ arĩa othe a Vision, ona ngwĩciria nĩ amena nguo ici. Mũkehĩka, Vision mwĩhĩke. Na gĩtũmi kĩa mũtũ hareke ndĩmwĩre gĩtũmi, mũroka nĩgetha mũgaikĩrĩria. Nĩgetha mũndũ agoke eharĩrĩirie. Tugerie gũ save time. Tugerie tu gũ save time. Tugerie gũ save time tafadhali. Nĩ makinya charity?